Thank you muno ni ngatho muno mwiroreri wa Njata TV na muthikiriria wa Njata FM ni wega muno tondu wa gwitikira gwikara mutambo-ini o twetereire uguo muno makiria na ni wega muno tondu wa kwenda tabarira ino na ni tabarira iria wendete muno tabarira ya mitugo na unduire wa Mugikuyu na watu onoguo umenye ni twarikia gukinya ni ngatho muno uria ngwenda gukwira nti ndukae kwehera thiini wa TV yaku ona ndukae gucenjia radio yaku hau inyitire tondu kirira giki ni kiega muno riria gigutukinyira tukamenya maundu maria tutoi na tugakorwo tugitaro ni mutarani witu ohoro wigi undure witu wa Ugikuyu gukwira ndukae kwehera TV ni yaku andu kehere thiini wa radio yaku tuthie na mbere na tabarira ino ya mitugo na unduire wa Mugikuyu ni njitagwo James Kairo ni maritwa makwa na guku nokuo ungiamukira tabarira ino na njira njega muno guku nokuo ngituma kiuria giaku uria wendaga kumenya ucokerio wega na njira iria yagiriire namba itu ya SMS no iria 10701 17 17 17 tutumire ndumiriri yaku amutugithia ngogo ni gukorwo ngirumburia ciuria ciaku na ngoro ngikuriria kwi mutarani witu thii na mbere na gwikara mutambo-ini mutarani witu wi mwega ni mwega muno Kairo ngatho tondu wa gukinya ni ngatho niguo geithia mwiroreri tuthie na mbere mwiroreri ndakugeithia na ndakugwata ugeni ndakwihoya witikire tunanire njongwa na nigetha turunge cia ruriri maritwa makwa njitagwo Gitawa Ng'ang'a wa Mathu nie ndi muithie geni wa mbare ya njano andu makoretwo makinjuria muithie geni no muithie geni niwe Mungui ndi wa rika ria Mwangi ngaciarirwo itura ria Gatamaio mwena wa Rari ngacoka ngakiumagara ngoka gicuka kumatha wari niguo ndiga ndina ngatho ni tondu wa gwitikira kunjita muthenya wa umuthi niguo thank you muno ngunyiti ogeni mwiroreri witu thii na mbere na gwikara mutambo-ini na ndakora tabarira ya mitugo na unduire wa Mugikuyu na gukinyagira imwe kwa imwe kuma guku kwa Njata TV utheri wa ruriri ikara mutambo-ini amu mutarani witu guku maundu megukorwo me mega no thii na mbere na gutumira ndumiriri yaku ni watinda wega ni ndidetie wega na ugakorwo na kiumia kiega niguo ni thiurukangite na ningoretwo ngitungana na ruriri rwitu niguo kiumia giki ni nyumagarangite hanini muthenya ndiratindire kuria gwitagwo Kianguyo kuria engineer umuthi nakuo nyuma kuria ngurunga-ini ya Rwiruiru kuria Nyeri Marwa na hau Rugongo na no ndiragithii na mbere na gutungata ruriri ngwiciria mundu gwitwo Kairo ni uwi turathara na mai na thambiri noguo niguo tugwika riu kuoguo ungitikira no nyende tuingire thiini wa programu-ini na nigetha tuhote kuhuana ni tuguteithia mwiroreri na muthikiriria witu kiumia kiu kirathirire ni twaruthiriirie uhoro wa nyina wa muiritu na tukiona maundu mau mothe ni tondu wa uria mahinda mahuana tutikuhota kwenjera no ni ngwenda kuga ni twaririe uhoro wigie nyina wa muiritu na tukiona wira wake roro yake thiini wa kurera muiritu ucio ni acokaga agakionwo ni mwanake muna na mwanake ucio magakiguithania na magakigia thiriti ni ndugu ni ndireta thiriti na Gikuyu riu nake ni ndirenda wone itha wa mwanake nyina wa mwanake niguo na nyina wa mwanake ndirenda wone nyina wa mwanake arikia kurera tondu mutumia urarera muiritu ri ndui nowe urarera mwanake niguo uguo ni mundu umwe turaria uhoro wake tukaruta miena iri yake akirera muiritu na akirera mwanake niguo na undu ni undigithagia muno tondu ungiruthiriria mutumia hindi iria araria uhoro wa atumia aiheci yake ndungiciria we ni arerera kairitu niguo ni undu wore aragia ndeto icio
riu ri ngwenda kuhutia oro hanini tu to ni njui ni uhikite na ni wanjira ni ukwenda tu njokie ciuria na nigetha tuhote gutiriha ndeto iyo nondu kiumia giukite ni ngwenda tukaririria maundu maigana ona tondu uhoro uyu wa kuhata miruru ni uhiuhetie gicinga ngwatiro na andu aingi muno ni mareka mahitia maingi muno ni tondu wa guthie kugeria kuhata na makageria gwika undu ucio uri utagiriire gwikwo ni tukaria kiumia turoka wona iguru ria tukinyaniria ngwenda kuga Kairũ hindi iria mwanake arikia kumenya ni oritie muiretu wetagwo Wanjiru kana Wambui kana Wangui mundu wa mbere uria akoragwo oi muruwe uria arathie akoragwo ari nyina wa mwanake niguo na ni uiguire ninge mwena uri ungi no nyina wa muiretu uguo ni undu mwena kuga atiriri Kairũ mutumia niwe uheagwo ndeto itari hiu no muthuri hindi ciothe aheagwo ndeto hiu no statement yakwa muthuri ndoka kuheo ndeto cia matuhuhika kana cia kugeria niguo okaga kuheo ndeto hiu mundu uri uheagwo irio ndeto itari hiu agacithondeka either ni guthondeka kana ni guthukia ni mutumia koguo nyina wa mwanake niwe ukaga akerwo ni mwanake mami tahe mugeni wakwa irio ndikanona koguo ri na njira nguhi mutumia niwe wonagio ruri rwa mbere rwate muruwe ni arenda kugia muka niguo na akona icera riria muruwe nario akona no wacerio ni muruwe akamenya njira tiengi niguo jikana twaiguithanie na kaundu karia ngwenda umenye angoro ni uririkanaga kirira kiria ndaheanire kia njohi ya njurio ri ni ndoigire ati muthuri onaga gukihurwo igwa tondu igwa cia huragirwo handu hetwo hahuana muharato wa ng'ombe niguo ona ikihurwo hau niho oragia muruwe ni ciaki njohi ni yaki undu igwa irahurwo irutwo ngogoyo nigetha irutwo ngogoyo nigetha kuhandwo njohi iria mwanake uyu ekuheithe niguo nitwaiguithania nigetha amuhoe kirira gia kana no ahikanie gwa Kamau kana no ahikanie kwa Njoroge kana no ahikanie gwa Kairũ niguo nitwaiguithania koguo ri mundu uria wa mbere uthagathaga ndeto iyo ri ni nyina wa mwanake tondu niwe mahuraga njohi ino niwe muhandi wa njohi ino na no wakui aigwa hindi ria mwanake egutemaga igwa ici ugu ikinya ria mbere ria muiretu ucio ri mutumia gutiro ndungiokire akorwo araruta wira ucio na ndoi muruwe uri arenda ni akoragwo akimenya niguo he kaundu kangi ngwenda wone ka magegania muno ati hindi ria riothe mwanake uyu arehaririria ni eguthie kuria ri niguo nyina niwe muhaririria niwe muhandi wa kigongona kia njohi nigetha githie kura kwa muiretu nyina wa mwanake niwe wina mehinga na niwe wina mutiro hindira yothe arahanda njohi uguo kwirutira kana kwihinga kuria twitaga na githungu gwi sacrifice nyina wa mwanake niwe warutaga wira ucio wothe hindi yo yothe kuri na ugurani ucio wothe kaundu kangi gakoragwo kehoke na nyina wa mwanake ri tondu maundu ma no nginya tumahiuhia hanini kuringana na mathaa niguo hindi ya muiretu ri aririkia kuracirio na maundu mothe marike ri na guthie muiretu atahwo na njira itagwo ya muthariko ri arehwo thiku 8 cia kiriro ri niguo thiku 5 cia mbere muiretu ucio akomaga kiriri kia nyaciarawe ahika guku ahika maundu ma mugiku matiahuanaga ma muthungu niguo muiretu uri urahikia Kairũ ahika ambaga guthie kuririra uiretu wake kwa mami kiriri kia kuria mwaro wa nyukwa akomaga nyumba ya mamu wanyu ri kuu nikuo mutumia waku ambaga guthie kuririra uiretu wake ndekwamba guthie gwako tondu akoragwo kuu na meguka na iretu kwao na ndariaga irio cia guku ahikite ariaga irio cia kwao na ikaragio ne iretu aku aroimire gwa thiku cigana gwa thiku 4 muthenya wa gatano ri nyumba egakwo
yake na mugikuyu haha niho hokire na thimu ino wira gwate mundu akagirwo na mitiri atuite tondu nyumba ya mugikuyu yakagwo muthenya umwe tu ikarika niwo guthi gutua miti ucio ni wira wa ucio mwanake o murume niwo urakaga na rika riake no ratuaga miti no na rika riake igicokanagiririo wacoka gugatumanwo muthenya ucio wa gatano nyumba ikarugamio kuringana na mitiri atuite mwanake ondare na handu arari na nyumba thini wa mucio uyu na nyumba ya reke njuge o uria wonaga nyoni ya njamba noguo mwanake akoragwo ahuana tondu mwanake thini wa muciiri ukuona araikaraga handu hahuana gathuno nona ni thingira arari naguo nona no riu tutingiuga mwanake ati araikara thingira in the sense ya ati ni thingira tore wa muthuri tondu kwi hindi eguka arare gitaya yake iguru makiriera marangirite ng'ombe mararenja marare ng'ombe haria foi-ini ri hau iguru ni hekurarwo ni anake he hindi eguthii arare rwimbo uguo ni kuonania mwanake wona gwatuka ni muthiururuki muno no mari itura-ini rimwe na mari o wira-ini wa kurangira uhoro wa gukorwo agikara mucii akirara mucii ni kurara no to muhaka akorwo akirara kuo tondu kundu athire rwimbo ni akomete kuria ni athire kwa nyina uyu ungi ni athire kuria kwa mwanake ungi wa waki niwe ucio niguo wari muikarire kaundu karia ndirenda uruthiririe wone atiriri muiretu ucio hindi iria egukuri na tondu ni wega turuthiririe uria kwahuanaga hindi iyo na application ya muturira wa muthenya wa umuthi nona tondu turenda kurora muthenya wa umuthi turingithanie na uria maithe maitu makoragwo tuone matukiriirie ugi uyu wothe ha tondu ngui ni aingihire muno ri matukiriirie ha ngwenda ruthiririe wone kairu ati ihinda riri riothe mutumia uyu aikarite na muiretu uyu ri murume kundu arathie ari oku withini tondu no igwe ni gutua ratua miti iria guka gwakira muka mena rika riake uguo muiretu uyu ni arona murume ariaga ki tondu wona arikia thiko ya gatandatu thiko ya gatano nyumba yarika ni araraga kana gaka hina gaka iretu nyumba ndikarare otheri thiko ya gatandatu nyaciara weri agakia mwaki na akahanda mahiga nyumba area thini wa nyumba area ya muruwe agacoka kumanagia na hau agatwara kuo rwiga rwa mbere na akara uriri nitaraiguithania nyina wa mwanake ni nyina wa mwanake akara ndarwa niguo iria rikomerwo ni andu aya agacoka niwo kuhaka muiretu uria maguta tondu muthenya ucio wa gatandatu ni wa bata muno wina mambura niguo ndikanona nigetha muthenya wa mugwanja ugie na mutiro wa kanana ugie na mambura riu na tutikwetenderia tondu tukiri king'ang'a-ini riu undu uria ngwendaga wone roro iria irapurewo haha ni mutumia uriku ni nyina wa mwanake nyina wa mwanake nigethetwo nyaciarari taruthiriria amuciariire murume na akamuciarithiria mwaki ni amuthondekera kuria nyumba ria ni amuciarithiria mwaki ndirenda wone ati riu tigane kirira giki gitangiario thiini wa king'ang'a-ini riu kiu ni kirira kirikiru muno kuga ni amuciarithiria mwaki ndikanona riko riu amuhandira mahigari hena uhoro munene muno muhithe ni rurire rwa gikuyu thiini wa giko kiu ndikanona riu kiu ni kirira ki handu hangi na hindi ingi undu uria ngwendaga wone atiriri ati mutumia uyu ni wararuta wira ucio acoke niwo kumarugira nginya ucuru ucuru naguo andu aria moi kwenjera kirirari giko kiu gia kumanengera ucuru muthenya ucio wa gatandatu ri kiu nakio ni kirira kingi kikunike gia keheri-ini kina ucuru ndikanona riu kuguo ri uguo mundu uyu ti nyina wao ri he ndumiriri aranengera muka wa muruyu na indo ici aramunengera riu wona arikia gwika uguo ri muthenya na he handu harabacite hanini no ndigwenda gutinda ngianiriria muno ati wona marikia thiko ya kanana ri muiritu ni egucokia maguru kwao ni egucoka nginya kwao na airetu anini amuci uyu na atumia aria anini aria twitaga kang'ei niguo bacoke muiritu acoke kwao na gitete na ni egutongorio ni kairetu kanini na mutirima toyo witagwo muithoya na gikuyu
no hindi ari coka okeri gwenda uririkane na wona twakinya hau ni uri ona oguo Kairo ati muiritu hindi ria athire kwao thiini wa hindi ya ngauma cia muhiriga ni ari heo mburi itagwo ya kahiu koguo nyumba ya muiritu uyu ri iguka mburi ya kahiu na ni gucoka nake itheri ithe wa mwanake uyu niguo akorwo ena muthuri ungo wa rika riake na muka nigetha moke na nyumba eno ni iguka kuhandwo njohi nigetha moke marathimirwo nyumba yo yake ino irakirwo ya mwanake thutha wa thiku iri 8 cia kiriro nake ithe aingire kuona mburi diga nona na gutire mwana utekagwo uguo ona omwe ona ngono wake hinganda tondu kungituika ni mwana omwe tu wa irigithathi ugwikwo uguo ni kuga indo ciothe cia thakame cigukorwo cia tumia tondu gutire mwana wa muiretu utanaheo mburi ya kahiu ni ithe na angikorwo niwe gutongoria kweru wa mutumia ucio ri nake ithe wa mwanake arege guka kuingira kurehe mburi kuo ri uguo ni kuga mburi cia nyumba yo igukorwo cia mutumia niguo ndikanona riu kuoguo ri muthuri wothe ni arathimagira mwana wake thutha wa thiku ici 8 agaitiriria njohio mahiga mau nekagia na ndathimi kwina ndahi ya rungu na ndahi ya ruhia ndahi ya rungu ikarathima na nyina na manyina maya na ndahi ya ruhia ikarathima na maitha mao ya rungu ni ndiriuka nayo ni ndikuonia ndikanona riu koguo ri nyina arikia gwika oguo ri riu ni arikia kumanyitithania undu uria gwenda umenye Kairo ni atiriri mundu uria ukuruta mutumia uyu wahika muhiki uyu uria ukumuruta murugire wa uria murumendaga niguo ni nyaciarawe nyina ri wa mwana na ngienda gutiriha tondu ndagika irio kuhete ndiraciruthiriria ri ni ati mutumia uyu nyaciarawe niwe ri hitho ria muhikio wahika niguo na nyaciarawe ari mwiraga uyu angigwika kaundu angikurakaria ugoka ukanjira niguo mwana ke muri uri riu ni nyina wa mwana ke urera muhikio woka niguo ni uri ukaga kunjira agatwika mugiteri no muthenya wa muthiri Kairo muiretu aramenwo muthenya wa mbere ni nyaciarawe niguo riu ukona mundu ucio aingira thiini wa kihiko handu hahinyiririku muno na kuoguo ri tutire na ndagika cia guteterithia ndeto yo niguo na no ndikiuga ni very unfortunate to tutire na ndagika icio na nitukwenda gucokia ciuria no undu ria point iria gwenda gutigirira ati ni ndatigirira ni aingira ni atiriri ati nyaciarawe ndari mundu wa guka kwagira na gutura gagayagia muka wa mwamuwe niguo ari wona kari atwike nyina ungi ithenya-ini ria nyina uria wa muciarire namuonie uria athirire guikara namuonie uria arikaga wona ona muruwe akimuhitiria ri akamwira Kairo ukeragwo ni maituguo akora Kairo nduguthumbura wa mbui ndugwikona taru kwa muhiano arume agikuyu ndangietikiririo onane na mutumia wake muritu wira ucio mutumia mundurume angiagereire gacira kau niguo mundu waturaga agitirite muiritu ucio wina nda ni nyaciarawe riu muthenya wa muthi urona ruthanju rwa mbere muiritu ucio akihurwo arahurwo ni nyaciarawe niguo riu nikio kiratuma wone ihiko ikigwa tondu mundu ra uma akugitire ni akurekere niwe urakuhura niwe urakunina niguo tutire na ndagika njiganu cia kwaria ndeto icio no ngugiciria at least ndagitwara point thank you muno ni ngatho muno murori wa Njata TV ngwihoka kirira ni githiete wega gigukinyagira na njira iria yagiriire ni wega muno tondu wa ndumiri cio ndirona ni mutumite na njira nene muno na ndukae kuhera TV ni yaku ona ndukae guthenga thini wa radio yaku tondu kiu no gicunje kia mbere kia tabarira ino ni turacokerera ndagika itari kuraihu na ni ngukorwo ngirumbuia ndumiri cianyu. And thank you muno ni ngatho murori wa Njata TV ni ndu wa gwitikira guikara TV ni yaku ino ni tabarira iria wendete muno tabarira ya mitugo na unduire wa mugikuyu na guku ni kwa Njata TV ni njitagwo James Kairo ni ngatho tondu wa ndumiri cianyu ni ndona ni mutumite na njira nene muno na nitacokereria o ringi mutarani witu na he mundu anjirire umwire mutonyi ni kuga atia mutonyi ni mutari gutonya niguo nikio mundu oragio no ugutonyaga mucera na uyu tagutonyaga ndu uyu tagutaraga mutanyi ni mutori mutari
nĩ mũtari thank you mũno ciũria nĩ cingĩrĩte na njĩra nene mũno ngwĩhoka nĩ tũgũcokia cigano na he mũndũ wauga atĩrĩrĩ na niĩ njĩtagwo Mũniũ wa Mbũgua kuma Nyairoko Mũrĩega ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ mũirĩtu angĩkomwo nake nĩ ithe na agĩe ihu kwagĩrĩire gũthiĩ atĩa rĩu Kairũ reke njuge Gĩkũyũ gĩtiakorwo na maũndũ ma mũthemba ũmwe no nĩ ngwenda kuga ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũnene mũno wĩ thahu no gũkĩagĩrĩire gũkorwo gũkĩgĩa na igongona rĩa gũthahũra na to gũthahũra gwiki nĩ kwagĩrĩire gũcoke kũgĩa na ndoco mũthuri ũcio nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩe na ndoco rĩu nĩ kũherithio araherithio hacoke hagĩe na ndigithanio nĩgetha mwana ũrĩa atuithanio rũrĩra na guka we tondũ rĩu nĩ arigwo ũyũ nĩ guka we kana nĩ ithe koguo maũndũ mau matatũ nĩ megũkorwo meho nĩguo he nĩ ngatho mũno nĩkĩ kĩratũmire mũcenjie mathaa macio matiratũigana ndũkaigua kĩmaka nĩ andũ maroria ũguo hĩndĩ yothe mũirĩtu hĩndĩ ya tene mũirĩtu aga okay ngwĩhoka nĩ ũkũndũmĩra kĩũria kĩu gĩaku wega gĩtirathomeka wega hena andũ aingĩ mũno marauga mateithio kwa gũtirĩ na thitima mwena wa Naikuru nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makauga kwa gũtirĩ na thitima hau ngĩroga njĩtagwo Maina ngwendaga ũhutie hanini ũhoro wa mbũri ũhutie hanini ũhoro wa mbũri ya mĩruru tondũ twĩna ũthoni njuma ĩno na ndĩrona targetio mbũri ĩyo mbũri ĩyo wona wetio no kũruta ũkaruta no ndoiga next program nĩ ngoka nĩgetha ndĩmĩ highlight hanini kaũndũ kau ũcio mũthikĩrĩria na mwĩroreri araria nĩ ndĩkĩtie kũria Rais Ken thĩna mũingĩ mũno hetũ maũndũ tũigana ona ngwenda gũtarĩria na nĩ ngatarĩria thĩinĩ wa program ĩyo ĩgoka nĩ ngatho mũno ndĩmĩhe coverage ingĩmĩhe ndagĩka 20-30 rĩu twarĩria program ũndũ ũcio nĩ ngwĩciria nĩ ũkũhota gũkũra andũ gathĩna karĩa ndĩkĩtie ku observe menako kegiĩ ũhoro wĩgiĩ kũhata mĩruru koguo Ngai akinyanĩria nĩ agakorwo mĩtambo-inĩ mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 2 nĩguo thank you mũno twĩ hamwe mũno gũkũ Pwani mwena wa Njoro nĩ Njathi wa Iria thank you mũno Njathi wa Iria he mũndũ ngĩroria atĩrĩrĩ ĩra mũtarania njĩre atĩrĩrĩ niĩ tũciarĩtwo nĩ mami na ti mũhiku tũtiũĩ baba twĩre ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ kana tũrĩ a mbarĩ ĩrĩkũ kĩzi ĩyo no ĩnyitanĩte tondũ nĩ ngatarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kĩu nĩkĩo kĩratũmire njuge ũhoro wĩgiĩ mbũri cia kũhata mĩruru no ũcio nĩ ngũmũcokeria kĩũria gĩkĩ direct tondũ no hote gũgĩcokia direct njuge mũirĩtu angĩciarĩra kwao na gũkinyia atĩ nĩoneka ndakahika makinya marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo ikinya rĩa mbere nĩ kũhatwo mĩruru ikinya rĩa kerĩ nĩ mũirĩtu ũcio ũciarĩire mũciĩ aciarwo ta kĩhĩ kĩa mũciĩ wona aciarwo ta kĩhĩ kĩa mũciĩ rĩu nĩ aheo rũtha na nĩ etĩkĩrio agĩe na igai thĩinĩ wa mũciĩ ũreka maũndũ macio rĩu nĩ ithe ũraruta wĩra ũcio kana ini kezi angĩkorwo ithe ndakĩrĩ ho kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ nĩ gĩgwĩka ũguo ikinya rĩa gatatũ na rĩu ũcio nĩkĩo kĩũria ũcio oria nĩ tondũ ciana ici itiaciarĩtwo nĩ mũhĩrĩga wao kwa mũhiano marĩa njirũ rĩu nona ciana ici ti nyina nĩ mũnjirũ no ciana ici ndũĩ ti cia njirũ rĩu kwoguo mamawe no thikĩrĩrie wega mũno haha mũthikĩrĩria na mwĩroreri mamaguo nĩwe ũgũgũciara na mbũri nigetha ũtuĩke mũnjirũ ũtuĩke mũnjirũ ta mamaguo kĩrĩa gĩatũma ũrege gũciarwo nĩ gukaguo nĩ gĩkĩ ũngĩciarwo nĩ gukaguo na warika rĩa Maina rĩ ũgũtuĩka wa Mwangi koguo mũgũkorwo mũrĩ a Mwangi inyuerĩ na mamaguo no ũngĩciarwo nĩ mamaguo rĩ ũgũkorwo warika rĩmwe na gukaguo na Gĩkũyũ ũguo nĩguo gĩkoragwo gĩtariĩ waciarwo nĩ mamaguo mũrĩ a rika rĩmwe rĩa wathani na gukaguo waciarwo nĩ gukaguo mũgũkorwo mũrĩ a rika rĩmwe rĩa wathani na mamaguo na mamaguo nĩ thoguo na gũtirĩ hĩndĩ mũngĩkorwo mũrĩ a rika rĩmwe rĩa wathani na thoguo basi one ũguo nĩ ngatho mũno harũ njata ũyũ nĩ Kariũki kuma Mwea Mwea Kandogu kĩũria gĩakwa nĩ baba nĩ akuire mĩaka 10 mĩthiru na nĩ atigire auga ngaracĩria mami mwanake nĩ abatie nĩ kũracĩria nyina igana kwa igana nĩ kũracĩria nyina tondũ
reke njuge gikuyu gikoro kihuana ũũ no wage kuona indo we mwene indo icio gaciona na ciana ciaku niguo uguo ni kuuga tarau Kairu no uremwo ni kuracia ugure mutumia waku niguo na mutumia waku onoka aciara maituguo wa maithari niguo uhote kurera ciana icio wona ciagi marari muruguo ri no agure nyina na ngwenda unyite undu umwe niguo nie ngitagwo gitau wa ng'ang'a wa mathi ukiruthiriria ri gitau kuria aguranite ri muthoni ni ng'ang'a no nie ndire muthoni kuo niguo uguo ni kuuga uthoni ni wa ng'ang'a niguo na muthoni we wakwa ni twarawana niguo uguo ri mwanaka wakwa ri anduite ng'ang'a ri no athie kanguranire akiriwe baba na mundu aguranagirwo ni ite no akuguranire kanona uguo mwanaka waku no akuguranire ucio ni mutu wa mbere mutu wa keri ungikorwo wi njaga uguo no akuhumbe nguo icio niguo mutu wa gatatu muiritu waku ria mukuru ri ruracio rwake no rugure nyina no ina njira ithatu no rureho rukirio ruthie rukagure nyina rukwagara rukagure nyina niguo hene ngatho muno muriega kuma ndahika ndina miaka 42 muthuri wakwa ndari adutira ruracio na mwanake wakwa narenda kugurana ithi arenda kuruta ruracio kwa muiretu uguo ni kwagiriire aca gutiagiriire gutire hindi mwanake waku angikuruga we na gaka ni gathina kamwe gekwenda kurorwo muno Kairu athuri aria maticiarite iretu ri hakiri ciao imeraga matikaracie aingia muno ao ni wonaga magikururia muno na makaga kwenda kuracia no makariganirwo mwanake ucio waku niguo ndagathie kuraciria muka we utari wagura nyina tondu andu meciragia ati mundu aracagia tondu ni aciara iretu nigetha akendia ona anake aciaku ndukaguranira anga ndugurite nyina na matikagarara na anake acio aku othe Kairu gutiri undu ungiuka mwanake waku ambe athii akagure muka na nyine hau na timugure utingihoteka ndoto cia muthemba ucio niguo ni ngatho muno njitagwo Kinya Njui kuma Naivasha ndenda udaririe wega uhoro wa kuhanda ithigi rihandagwo ri ithigi kuhanda ithigi ruru ni ruthiomi wona waigua gukirwo ni kuhandagwo ithigi na ni ngwenda gutariria ithigi na concept igiri gutariria ithigi na njira ici na njira igiri njuge atiriri ni kuri uthoni wa thugo na wa gukirania niguo uthoni wa gukirania witu mathina tunini tondu ni uri uhoro wa uici uici uyu uigua ugitwo uici umuthiri niguo witagwo kuhinga matuku na gikuyu tene kiahingaga matuku na mwate nona kumanagia na hau magoka makamenya mucii wona mamenya mucii ri no uthie nyumba imwe ukore mamenyaga mucii na mwate na kundu kungi ukore mamenyaga mucii na njohi niguo nona kumanagia na hau ri wona wakirikia kumenya mucii ri githi ndugugithie urute ithigi nona riu ndenda gutariria concept ya mbere ya ithigi njira ya mbere ya ithigi ni kuga atia tondu thiini wa gikuyu ri na ndaririo uguo thiini wa documentary gukoragwo na migunda maita meri mugunda uria uhandagwo irio na mugunda uria uhandagwo andu mugunda uria uhandagwo irio ri witagwo mundu mugunda uria uhandagwo andu ri witagwo muiretu nitaiguithania nikio thiini wa gikuyu mundu wa kwenderia mugunda ri ni muthoniguo uria wa kwenderia muiretu ni muthoniguo eri ni makwenderia njiari igiri nitaiguithania riu ri agikorwo thiini wa ugurani wa mugunda urenda kuma gitoka kiria nginya gitoka kiria nona gikuyu kiare giatinagia ithigi gikahandiriria haria wona warikia hagoka kuhandwo gitoka makinya maria mwakinyana ni twarawana naguo ri hindi uragura mugunda witagwo muiretu ri ukaruta mwate na harika niguo ituike kionereria giati uguka urehe mburi na uke urehe ng'ondu na mburi nitwarawana sheep and goats na njiarwa ciacio iyo uguo niguo twaragia uhoro wa mwate na harika riu ni ndatariria njira ya mbere ya ithigi uguo ni kuga ithigi no rio mwate na harika wona gwakinya ni kuhingura uthoni no wona uthoni wathiathia hanini ri ni kuri njohi itagwo ya ithigi kana ya kuhanda mathigi
nitaiguithania ruri rwa kuga ati wewe mugurani na mucio cio ri ndukagie na mugurani ungi otiga we ni twanyitana kuguo he ithigiri ria figurative ria mwate na hari no he ithigiri ingi riekagirwo thiini wa mucie uria wina uhoro wa ugurani muthenya uria na nikio ni kuri njohi ya kuhanda ithigi na ni kuri njohi ya kumunya mathigi nona kuguo riu ithige ngwiciria anyite ithige na njira icio ciari he ne ngatho muno mundu gwitwa Wainina wa Mawingu ne ndanyita ndomiriri yaku wega na tukorora handu hau he mundu ngiroria muthuri angiagire mwana ateithio ni muthuri ungi ni kware na igongona riekagwo njitagwo Maina kuma Muthiga ni ngwenda kuga atiriri andu meciragia hihi andu mateithanagia guciaranira ta uria ungigora na kamurigo undeithie ucio ni undu wakoragwo uhaririirio no kahithwo muno uguo ti undu ungimenyeka na gutirabatarania igongona o ringi tondu acio ni andu maiguithanirie neo ni hitho ya gutura gutiri mundu ni hitho iyo ni hitho ya gutura angikorwo no muhaka kugie na undu wa muthemba tocio kuguo tiri igongona ringi rirabatarania aca he ni ngatho mwiritu wakwa anumaga muno na ndari guku efuri wa nja yega kuruma ni gwandikite mwiritu wakwa anumaga muno na ndari guku efuri wa nja na ni andigeire mwana ndina ruo ngoro ndeithia tondu ni ndirarigwo uria ngumwika riu reke njuge gutire kindu kiuru ta ngeko niguo gutire kindu kiuru na ta ngeko taruthiriria wone Kairo muthuri ucio aragiwo ni maundu matatu niguo undu wa mbere mwiretu wake ndari hakuhi ati ni mekwaraniria ati ni ekumutumiranira ati mutumanire thie wire ng'ania ndirakenio niguo undu wa keri ni aramuruma undu wa gatatu ni amutigeire mwana ndikanona uyu ni mundu mwiritu ucio gacira kare agerete ni ithiriro karorete ithiriro niguo ni eki oguo muthuri ucio guo niguo inge mutarai agie na mundu mekwaria nake na tondu ni maranagiria na uria wikuria uria kwaria nake ri arie nake uria ario nake oke kana aherere ithe tondu araga kuherera ithe riu athiete iriuko riri rikorwo na ruwi rwa kirumi na niho ehariirie kunyua nethambe na ikare ruwi-ini rwa kirumi anyitite njira ya kirumi na hatire nganje yo ni wanyitite kuguo tangiteithio ni Ngai aume thiini wa iriuko riu kiu no kio kugaya ni ngatho muno njitagwo Njeri wa Limuru ndekire uhiki wa kanitha na mundu utangia hotire uhoro wa kihiko ona hanini na ndioi ni aracitie na ni ndiraumire ku tondu ndioi njira kana twagirire gucokia ruracio kwao Kairo ni ngwenda unyita wega muno ruthiomi ruru tondu gutire kindu kiega gutire kindu gicama niguo ta ruthiomi ungirumenya Kairo ni wa perfect maundu maingi muno mugukuyu ugaga atiriri ati kurathoni nikuo gute ruthiomi kurathoni nikuo gute ruthiomi riu muthi tondu nituorire ni twitikirite muno tugathondeka twina thoni nyingi muno nikio tutete ruthiomi tondu riu nitwendire kwihingica ngwenda kuhuthira ciugo ici njuge atiriri ucio mwiroreri witu arauga atiriri ahikire kihiko gia kanitha akihikira mundu utari na hinya wa undurume uguo niguo arenda kuga na wanuti uguo niguo arenda kuga gutire kindu kingi kiarutire muiretu ucio kwao tiga kiu niguo gutire kindu kingi ono gwenda nyumba cia ngorofa na mitoka iyo ndi atumire ume kwao aiganire kwao ariage mianga niguo no tindo icio cina mwana kio riko ucio kiu agite nikio kia mutwari uguo nundu mwe na kuga atiriri ungithie ruwiri Kairo ri ukore ruwini rungarite ni mukaro mutherire ungeikara ruwi ugehi nguikaro haha ruwi tondu ruwi ndokite ruwi ukugirite mai niguo uguo ni kuga ungikinya ruwi ukore ruwini rungarite hatire nganja no kuoya ungioya mutungi waku wambate haha hatire kihiko hatire kihiko na riu ri nuraigwa mundu ucio athiite kanitha-ini niguo na niraumire kuo riu na neumite kihiko-ini kiri riu ruraciorwa ucio ni uthoni wagirire ruracio rucokio ni twerwana tondu riu wona uthoni ucio wona warea ucokio kiria ri riu muiritu ni ohwo tene na tene tondu uguthio ciare nake Kairo no ria ni aracirie ciana ni ciorea
ti ciaku niguo nĩ twarawana rũracio rũu mũndũ ũcio arutire na ndarĩ na hinya wa ũndũrũme niguo rũgũtũra ruohete mũirĩtu ũcio macokie no rũcokirio na to gũcokia rũracio matigĩrĩre nyũmba ĩyo nĩ yathario niguo kurutwo ngoima ya gũtharia gũtirĩ ũndũ wa gũthi kwarĩrĩria atĩ macokanwo kana kĩ kwarĩrĩria kũrĩa tũngĩarĩrĩria nĩ ũgĩe na hinya wa ũndũrũme tondũ nĩguo wandutire gwitũ ndĩ mũirĩtu gũtirĩ rũgano rũngĩ rwagĩrĩire gũtinda rũkĩarĩrĩrio hau nĩ ngatho mũno na ndagĩka citũ ithiĩte mũno mũno tũkirie kuga ũhoro tũcokie tukĩũria kĩmwe kĩhaha tuge ũhoro niĩ ndĩ mũirĩtu wa namba 8 na airĩtu arĩa me mbere yakwa matirĩ maracĩrio marĩ othe niĩ no ndacĩrio mbere yao niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kũu guothe Kairũ ũraigua ngiuga ndĩratinda ngĩũrũra nĩguo gũtirĩ thĩna ũngĩ nĩ ũhoro ũyũ ũcio nĩguo na nĩ wega mũno nĩ kũũria kĩũria kĩu gũtirĩ handũ hena thĩna ta handũ hau hatagararanĩtwo ndirĩ ndĩrathiĩ handũ orona hamwe mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ atagararanĩtwo nĩ ũrĩa mũnini na nĩkĩo thĩna ũcio ũrakorwo na nĩkĩo mathĩna mau meko airĩtu nĩ oru mũno makĩagararana koguo wona warĩkia kwagarara mwaro wa nyũkwa ũcio mũkũrũ gũgũkĩra wĩharĩrie wetererera gũtarie we nawe mũthuri nawe Kenya mbendie kwaria na mũthuri Kairũ mũndũ wothe ũhikĩtie mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ta gĩtaũrĩ nĩ athiĩ ahingũre mutumia wakwa nawe mũkũrũ kwao nĩ athiĩ ahingũre mũciĩ wa mũthuri ũcio tondũ wona warega kũhingũra mũciĩ ũcio mũciĩ nĩ kũnina ũraninwo koguo hĩndĩ ciothe ũrĩa wothe wĩna mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ nĩ athiĩ eke kaũndũ thĩinĩ wa ũthoni ũcio aite thakame nĩgetha ahingũre mũciĩ naguo gũke kũrũmanĩrĩirwo ũguo nĩgetha mũciĩ wa mũndũ ũhingũke we nawe mũthuri mũciĩ waku wĩna mathĩna ma mũthemba ũcio ĩtĩkĩra o nawe wĩrutĩre urute kaburi kamwe gaitwo thakame karongoreirie maituguo mucio hinguke nĩ ngatho mũno nĩ wega mũno mũrori wa Njata TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ ndagĩka citũ nĩ ciathirĩrĩ kĩrareke tuge ũhoro tũgũciganĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ndagĩka icio orona ciĩ nyinyi gwĩtĩkĩra gũtũtegera matũ watũkũrĩra maitho na woya karamu wandĩka oro kaũndũ nĩ ngatho nĩ tondũ ngwenda kuga Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda na nĩ ngwenda kuga mũndũ ũrĩa wonaga mũgathĩ wĩ mũthaka mũno eciragia cioma cinyitagwo ikaharũkio ciothe hamwe aca rũgai-inĩ hekagĩrwo kĩũma kĩmwe kĩmwe na rĩrĩ rĩngĩ mũgathĩ ũcio gathakara wĩtĩkĩre ũgokaga o mũthenya wa kana kwambĩrĩria mathaa ma thaa 2 wona tuoka thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno ũkoya kiugo kĩmwe ũgagĩtua kĩũma ũgagĩkĩra rũgai-inĩ rwaku na gũtirĩ nganja kahinda gatekũraihu mũno ũgũkorwo wĩ mũgathĩ mũthaka mũno na nĩ ũriugaga wĩ kaũndũ ũĩ ka ũndũire marĩtwa makwa njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu ndĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Njano marika merĩ ma wathani wa Mwangi na njiarĩirwo thĩinĩ wa Gatamaiyũ ga thamaki kũrĩa mwena wa Rari ngacoka ngoimagara njikaraga gũkũ Gĩcuka itũra rĩa Kĩambu kũu nĩkuo thiaga gũkomia arwaru rĩu ngwenda kuga tigwo na wega na thiĩ na wega itigiragia andũ makonana no na wahũrĩra thimũ no ngũkwĩra ũrĩa ũkuona documentary please tiga kũnyandĩkĩra message ndĩna message nyingĩ mũno na ndirahota ciothe gũcithoma nĩ tondũ wa mĩhang'o no wahũrĩra nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndakwĩra na nĩ kũrĩ andũ angĩ ndũmagĩra na nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ciakinya nĩgetha tũthiĩ twĩrutĩte tũcokanĩrĩrie ndungu na mwaki no ũgwakana nĩguo nĩ ngatho mũno thank you mũrori wa Njata TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ ona nyuĩ mũtũmĩte ndũmĩrĩri cianyu thĩinĩ wa Facebook muthenya wa Thursday ngwihoka Thursday tugakorwo tukirũmbũiya ũhoro wa ciũria nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa Facebook na page itũ nĩ mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ Njata TV ũgĩthiĩ Facebook search page ĩyo like no ũtũme ndũmĩrĩri yaku hau na muthenya wa Thursday nĩ ngwihoka nĩ tugakorũmbũiya na njĩra nene mũno njĩtagwo James Kairũ niĩ nĩ ngatho nĩ gũikara mũtambo-inĩ na nginya Thursday Ngai enda tũgacemania o ha mũtambo-inĩ nĩ ngatho tigwo wega